Maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twithini wa ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1 tuhuthirie tuthomithie twarana na ithuĩ Ngai no tuhe ũgĩ na ũmenyo no tuhe ũtaũku na ũkuũku wa kiugo gĩaku no tũme tũkĩende mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya othe me moko-inĩ maku, tondũ ibuku rĩaku rĩa Thaburi rĩroiga kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twakwĩhokera, mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩroka nĩwe twehokera, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ marĩa marĩ maguo ma kĩrathimo na motugi wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno na ngatho tukĩmwĩtĩra mahoya. Mahoya macio magakorwo mweri ĩmwe mweri wa kanana, magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa tũgatongorio nĩ our Archbishop John Githiri. Mũkĩhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa mwathani? Mũikarĩte atĩa ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo? Niĩ ũthamaki-inĩ ũyũ ndĩna thayũ na ndĩ mũhithe na ngatoranĩrio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ kana we nĩ ũiguaga nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga ũrĩ mũruti wĩra hamwe na Kristo ũtungata-inĩ ũyũ wake. Niĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ndĩraigua twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ, ngaigua twĩ kĩndũ kĩmwe ũtungata-inĩ, na ngathikĩrĩria ngakũiguĩrĩra tha, nawe ũkanjiguĩrĩra tha, ũguo tũtiranĩrĩre
tondu wa matua maria tutuite, tondu wa matua maria tutuite. Nĩ nyitĩte message nyingĩ, rĩrĩa ndanyita message nĩ ndĩrenda kũmwĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa twathomire Sunday kũrĩa njatha-inĩ. Ndieciragia andũ nĩ megũcomment ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Hagai, na nĩ rĩgĩte na comment nyingĩ mũno inbox-inĩ yakwa, na ngakĩra Ngai nĩ thengio. No he mũndũ ũmwe wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aguragĩria andũ arĩa endete ciugo, tondũ ciugo ici ikoragwo ci ciake, no aingĩ aitũ tũticiũĩ. Ngĩmwĩra no gũthoma mũtathomaga, akĩnjĩra gũthoma nĩ tũthomaga no tũtinyitaga. Na kiugo kĩrĩa aranjĩrire kĩa bata nĩ kũnjĩra tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli, tondũ nĩ ibuku rĩa mathaithana, tũhoe mũno. Na ndĩrakĩmwĩra ithuĩ mahoya-rĩ, Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũgũkĩhoya. Arĩ na ithe witũ, nĩ ndĩmwendete mũno na wendo wa Mwathani, na inyuothe mũrĩ arata akwa, na mũrĩ ndungata cia Ngai, na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Mwathani, na rĩu ningĩ no mũhetwo kiugo kĩngĩ mũgetwo atirĩrĩri bũrũri, kĩrĩa ndoigire nĩ gĩkũiyĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ, na gĩtirĩ na thĩna, tondũ nĩ nyitĩte comment igĩrĩ. Kiugo gĩkĩ tũratwĩgerekanagia nakĩo, o ũrĩa Ibrahimu mekaga, ũrĩa Isaka mekaga, ũrĩa Jakubu mekaga, ũrĩa mendete Ngai, noguo tũthiaga twĩgerekanĩtie. Ũguo ndũkanaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ngakenio nĩ inyuĩ nĩ mũrũgamo ũrĩa mũrũgamĩte na matua marĩa mũtuĩte ma kwenda Ngai. Niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie na njehererie karoho keho kogũta, na ndiroiga ndĩ nako, karehagwo nĩ mũcukani. Onawe wehererie roho wa ũgũta, tondũ rĩu twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ inyuĩ Ngai amũrĩte na agatua atirĩrĩri bũrũri, tondũ anabii nĩ tũingĩhĩte mũno, ahunjia nĩ tũingĩhĩte mũno, no atirĩrĩri bũrũri tũtirĩ aingĩ. Na mũtirĩrĩri bũrũri ndatĩĩkaga mũno, tondũ ambagĩrĩria from the scratch. Ũguo ngetĩkia Ngai, ona ũngĩona maũndũ maku ta matarathiĩ wega kana ta maracoka na thutha, menya rĩu nĩruo rũgendo rwa atirĩrĩri bũrũri. Na nĩgetha ũnyite ũhoro wa mũrĩmĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, ũnyite ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Samson, no nginya ũkorwo wĩ kũrĩa ũguo thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njarĩjĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, mũirĩtu ũmwe, na nĩ angenetie mũno. Anjĩrĩte ndarĩ oka kanitha gwitũ njatha-inĩ, no nĩ okire Sunday. No akĩnjĩra eciragia kũhoya nĩ gwĩtungumania mũno, no nĩ ataũkĩtwo kũhoya nĩ kwaria na Ngai. Na akĩnjĩra ndarĩ aigua mũndũ ũraria na Ngai. Ithuĩ nĩ kũhoya tũhoyaga, na hĩndĩ ciothe tũkoragwo mahoya-inĩ. Kaũndũ kau gakĩni challenge mũno, atĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo mahoya-inĩ, hĩndĩ ciothe tũkoragwo mathaithana-inĩ. No nĩ ndaiguire ũkĩaria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwarĩria Ngai ndakorire ti ũrĩa twĩciragia, kũhoya ti ũrĩa twĩciragia, gũthaithana ti ũrĩa twĩciragia, nĩ harĩ nginya na kwaria na Ngai. Ona rĩrĩa tũkũhoya no Ngai tũraria nake. Na nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, nĩ wa 23 years. Ngai witũ amũteithie na amũririkane. Akĩnjĩra nĩ tũkwenda
andu mekwaria na Ngai riu ti kuhoya ona ti kuhoerwo. Mwathani arogocwo muno. Uguo ni gukwendeka andu mekwaria na Ngai, na ndimwira uri umwe wa kwaria na Ngai agithakia kijani tikio ikimwira ati riu na tungitungana ikimwira ati nindakenirio ni kaundu kau muno na karatumire theke thiku cigana ona tondu mundu innocent ni mwega muno na tondu mutwe wake ti muihuru matuhuhu ukamuikiria kiria kiagiriire ati riu na tungicemania na Ngai riu ni ikimwira ati riu tungiaria nake twirane atia Bishop. Bwana asifiwe sana. Na mundu cio ndari na uru. Ariu na ari aithe witu, Ngai ni egututuga na Ngai ni egutwika maundu mega na ndugetigire undu. Uguo rekei tuthaithane tuhoe Ngai na twarie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndugakiuge ta kamaindo ta kau karoiga riu tungitukana nake ingimwira atia Mwathani, riu ingiaria nake atia Ngai, riu kaingiaria nawe atia riu ni ingikwariria riu na no guthikiriria ni. Gutiri mundu utangithikiririo ni Ngai na gutiri mundu utangiguuririo thiri cia iguru ni Mwathani. Gutiri mundu utangiheo kiroto kana kioneki na gikinyanire, na kiroto kirotagirwo handu hothe ndukanahenio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Tondu nginya korokoro hindi ya Yusufu kuri andu marotire na mari korokoro na magitaurirwo na kiroto gikiuma. Ngwataniro yaku na Ngai reke ikorwo i njega, na ngwataniro yaku na Ngai reke ikorwo i thaka. Mwathani amurathime. Twi thiini wa ibuku ria Danieli. Riu ri tondu umenyete ni tunyitite rugendo rwa ibuku rwa Danieli ri uri bangeire atia. Nyonaga andu magithii thabari ni meharagiriria muno na makabanga to belongings twao, tuindo twa bata na ringi ni kuri andu aheani muno, ni kuri andu aheani muno thiini wanyu, andu arathime na kuheana na andu arathime na gutugana. Ukona ringi ni wareherwo ka gift, ukareherwo tumaguta tunungi wega, tuindo twega. Thabari ri ni engagagwo murata. Ni hari murata ungi engage rugendo-ini ruru rwa Danieli omwire na ndikwenda uke, ndikwenda maundu maingi, no nyende tuthome hamwe. Umuhe giki heo ii toria wanandeheraga spray ka deodorant na nigenagio ni nyu tondu mukuragira turia twa goro. Ngai amurathime, ni mujiga kirathi kia iguru muno rimwe nginya ona ngamakaba. Bwana asifiwe sana. Kiheo kiu unguagira kia goro ri, kanyamu kau uheaga ka goro ri, ge kanene kana ge kanini ri, uheaga ni wendo. Bwana asifiwe sana. Inyu na ninyu mwatumire ngamenya smell ya spray ni kunduga nacio. Wendo ucio ukoragwo naguo ri, tondu ti wendo wa gwitua ni wa Ngai ri, no ugie na murata ungi ungihota ku-engage kiugo-ini giki kia Ngai, utue ni kiheo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Wete murata guo ui ringi na ndathi ya kanitha no ri gukararagia muno, umwire niguo ndirarega, no tondu ni my friend ri, take go engage ibuku-ini ria Danieli tuthome hamwe.
na andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika arĩa mwĩtĩtie Bible nĩ ndĩraheirwo kilo cigana ũna, ũguo Bible nĩ igũka, nĩkĩo ndĩramwĩrire mweterere mũtigakorwo na ihenya. Andũ arĩa marĩ UK maretia Bible, nĩ ndĩ na mũndũ wĩ UK gũkũ na nĩ etĩkĩrĩte kũhe kilo cigana ũna nĩgetha ahote gũkua Bible na tũindo tũrĩa tũngĩ na indo iria ingĩ mũngĩbatara, na nĩ njugaga ti cia biacara, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩu nĩ kĩheo ũngĩkorwo wetereire kuma Kenya tondũ nĩ ũndũ ũrenda. Ona mũndũ ũcio gũka gũkwĩra nĩ ngakũhe kilo 5 kana kilo 10 tũtwarĩre andũ a Ngai kiugo, mũndũ ũcio ndoimagarĩtie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩ oimagarĩtie mũgambo wa Mwathani. Ũcio nĩ wendo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa kũngĩ ngwĩrehe nĩ ngũka nacio irĩkanĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Danieli rĩ, no ũhote gwetha muoyo narĩ ũmwe. Ithuĩ ona tũtikwamba kũmwĩra ahonoke, ithuĩ tũĩ andũ othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Twambe tũthome kiugo kĩa Ngai. Ndĩrarĩkirie kũmenya kũhunjia ti crusade, ona ti open air, ta kwamba kwenda mũndũ ũcio wa itũũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai agũteithie mũno na akũhotanĩre mũno, na ũgĩe na thayũ na wega wa Ngai na ndũkagĩe na ngoro thũku. Ũguo ũgũragĩra mũrata kĩheo kĩa goro mũno, tũmaguta tũu ndoiga tũnungi wega, no ũkagũra na ngoro theru, ũrwerora ũkĩhana ũgĩthiĩ kũgũra nginya no ũmake. Nĩ wendo. Tahanga ũguo ũhang'ĩre narĩ muoyo ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndũgetĩkĩre gũthũkio meciria nĩ mũndũ kana wĩtĩkĩre gũthũkio ngoro nĩ mũndũ. Igua mũgambo wa Ngai arĩ we, no menyerere kiugo kĩa Ngai arĩ we, no hingie mawatho ma Ngai arĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tareke ngwĩre ndũkanetue nĩ ũĩ mũno na ndũkanetue nĩ ũĩ maũndũ mothe. Tũtiũĩ, nĩ kũrutwo tũrutagwo na tũgathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthondekerwo promo. Nĩ njũĩ Sarah nĩ ekũririkania Hebrew ũhoro ũcio nĩ tũrarĩtie ya ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa Ezekieli, nĩgetha ikorwo ikĩran wega na ikorwo ikĩrĩ kũndũ guothe kũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo, nĩgetha twarie mũgambo wa ũmwe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na ndigũkũhitha ngwĩra nĩ ibuku rĩmwe rĩrangenia mũno, tondũ nĩ Ngai ũndeithĩtie ũhoro warĩo kũrĩcokera na kũrĩthoma rĩngĩ. No ũndũ wĩrĩtwo nĩ mwene guo wĩke ũkorwo wĩ mũthaka mũno, nawe ũgathĩka. Ta rĩu nawe mũciĩ ũngĩamenyire nĩ ũthambĩtie indo, ndũnathiĩ kũhũra mbanya, wetagĩrĩra mamu wanyu mũrango-inĩ one ũrĩa ũrutĩte wĩra, no kaigua ũgĩkena tondũ ndũnarema. No reke ngwĩre, ũngĩkorwo nĩ ũremire wathi warĩa cukari, wathi warugania mũtu wa ngima na wa ngano ũtukanĩtie, waitanga indo kũu, wakoragwo wĩnyihĩtie mũno tondũ ũnathĩka. Bwana asifiwe sana.
Ũguo no kiugo kĩa Ngai na nĩ ibuku rĩrangenia, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ngwĩre ũrĩa ndĩrerire mũndũ ũmwe, kwĩna ciugo nyingĩ mũno tũtarĩtie, kwĩna ũguũrio mũnene mũno twetereire kũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũtecirĩtie, na ndiroiga mũtireciria, tũkũheo meciria mamo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kwĩna ũũgĩ mũingĩ mũno tũtahũthĩrĩte, na ũũgĩ ũcio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa waririo nĩ Mũthamaki Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Kwĩna ũũgĩ mũingĩ mũno tũtahũthĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũka-imitate ũndũ. Mĩaka ĩrĩa yothe ngũtũũra na inyuĩ ndika-imitate ũrĩa andũ mekaga, tondũ ndĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai ũrĩa wa igũrũ itahũthĩrĩte. Ndĩragĩtinda ngĩkobia ũrĩa andũ mekaga nĩkĩ? Ndingĩtinda ngĩaria ciugo iria irario, tondũ ciugo iria ciĩna baba nĩ nyingĩ tũtarĩ tũrahũthĩra. Mwathani arogocwo. Ona hinya, kwĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai ũtarĩ ũrahũthĩrwo. Ndikwenda gwĩtua ndĩna hinya ngĩkobia harĩ mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua statement ĩyo, na ndiũĩ kana nĩ ya kũingĩra kana watua no ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ tũgwĩka copy pasting ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ya Roho Mũtheru. Na nĩkĩo ndamũhe rĩtwa mathanwa rĩtagwo andũ othe mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Ndamũhe rĩtwa atirĩrĩ bũrũri, andũ othe magatuĩka atirĩrĩ bũrũri, nĩgetha mũgetĩkia kanitha wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Na kwĩna arĩa Jesu arahũthĩra igũrũ rĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na oho tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na no tũrĩ mwena wa YouTube. Ngai amũrathime inyuothe, nĩ tondũ nĩ twetereire twenyũranĩre mũgate ũyũ, na tũrĩanĩre na tũnyuanĩre, na tũtuĩke atirĩrĩ bũrũri athĩki, nĩgetha tũhote kũhoera bũrũri witũ. Ona hĩndĩ ĩyo mweri ĩmwe August, Ngai nĩ agũteithie na akũhe hinya na akũhe ũhoti, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ, na ũtuĩke mũthenya waku wa igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri, tondũ atirĩrĩ bũrũri matoranagia nĩ magongona kwa ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũthamaki Ngai egwĩkĩra moko-inĩ manyu, na ũthamaki nĩ ũtonga mũnene, ũthamaki nĩ hinya mwerũ, na angĩ macenjerio nginya mawĩra na mabiacara. Haiya, ugai amen. Angĩ maingĩrio nginya huduma-inĩ full time, tondũ nĩ wetĩkĩra kwĩhotha na watuĩka na wetĩkĩra gũtuĩka mũruti wa igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri. Na nĩ kũrĩ angĩ mekũgaithĩria rũciaro rwao. Ũndũ ũcio ũranjaka mũno na ũkanjĩkĩra hinya mũno. Kũrĩ arĩa megũtaũkwo na kũrĩ arĩa mena thiri ya ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Gideoni erirwo arute ng'ombe 2 akĩmomora agĩtharia mwako ũrĩa aciarĩtwo thĩinĩ waguo, na mwako wa ũtungata wa Gideoni no tonga akĩruta ndegwa ya mĩaka 7.
uyu Ngai ndari itherũ na ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Utonga no hotani uthamaki-inĩ, mbara-inĩ, mũikarĩre-inĩ warutĩirwo ndegwa ya mĩaka 7. Ngai agĩkorwo arĩ hamwe na Gideoni. Mũtikandauti Ngai ũrĩa atwaragia ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩ mwarie, nĩ mũnene, nĩ mũtheru na ndacenjagio na kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũyũ acoka atũingĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩrĩa rĩkuĩte ũũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno na ũkuũku mũingĩ mũno wa maũndũ na ũhoreri na ũhotani mũingĩ mũno wa Ngai. Nginya Danieli agĩconfirmwo matu-inĩ atĩ ũyũ ti itherũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ona ageria gũthiũrũrũkio mĩena ĩna yothe yumaga rũhuho, Ngai witũ ndarekire enyenyio nĩ ũndũ. Ndũgathome ibuku rĩrĩ na marakara, ndũgatuĩke mũtirĩri bũrũri wa marakara, no igua, na ndũgatuĩke mũtirĩri bũrũri ũtarĩ mũruti magongona na ũtarĩ mũheani. Kũrĩ maũndũ megũkũhĩtũka na ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno ngĩmwĩra mũrĩ twana twakwa twa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ĩtĩkiai na mũigue na mwathĩke, mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka na tũnyitĩrĩre mũno mũthenya ũcio wa mahoya wa mweri 1 August, na ithuothe tũgakorwo twĩkuo nginya arĩa meyonera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ Ngai kũmwĩkĩra mũrigo nginya wa kũhoera internet mũthenya ũcio na thitima. Ngai witũ nĩ amwĩkaga wega na nĩ amũhete ũũgĩ ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Atĩ na tũgĩtwo aramati ega thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro. Nĩ ma nĩ ũguo. Kũramata. He kĩũria tũrigĩte nĩ ngũkũria na ũnjokerie. Nguo ciaku cia kwĩhumba ũcokerithagia maita maigana ũtahũrĩte? Amen kanitha. Nguo ciaku cia kwĩhumba rĩ, sati teno njĩkĩrĩte rĩ, ndĩmĩcokerithagia maita maigana itamĩhũrĩte? Ta njokeriai. Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩrĩkũ gĩthire waroka kũũria andũ rũcinĩ? Rĩu mũkwenda ngĩũrie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ nĩ inyuĩ tũgĩceaga na inyuĩ na nĩ inyuĩ arata akwa. Hatangĩkorwo hena wagi, nĩũkorwo ndũrĩ na ndũngĩtuĩrwo nĩ kwaga kwa ihinda rĩrĩ, nĩ gũtumwo itatumĩtwo ciaku nĩ iroka. Ciarĩka, bundi no kũneana kũneana nguo ciaku ciũke nyingĩ cia magarũrĩra. Ndenda gũkũruta kaũndũ kanini na sana njarie ũhoro wa mwena wa airĩtu atumia. Nĩ marĩ thamiri nditũ mũno na nĩkĩo igua makiuga nguo ĩno noyo ndĩrarĩ nayo ira, ndingĩmĩcokera. Angĩkorwo nguo ndũcokerithagia nĩ ũkoragwo na thamiri, atangĩkorwo nĩ thĩna wĩnaguo, rekei. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mũgima gũkĩra mwĩhumbĩre wa nguo. Ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mwarie
gukira mwihumbire wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ona wina kuguo ucokerithitie gacati ona kabethi ti ona andu othe ta maramenya. Andu akani maramenya ndiraire mucii. Andu akani maramenya nguo ino noyo ndirari nayo ira. Rukoragwo ari rugano meciria-ini, ngoro-ini, mikire-ini ya maundu kuonaga andu othe ta maramenya. Bwana asifiwe sana. Na we cokerithagia ni kwaga ndukamake. Ndakwira fundi waku ni kurikia rarikia ni gutiriho iratiriho ni ibungo irekirwo ciuke. Oguo thamiri yaku ikoragwo inyima uhoro-ini wa mwihumbire. Tarekei thamiri citu igimare wira-ini uyu. Ati itekiti undu ucio ni ndiraigua ngicirithio. Itarihite thire wa fast fruit ni ndiraigua ngicirithio. Itarihite gicunji gia 10 ni ndiraigua ndina thamiri ena mwicuko. Bwana asifiwe sana. Ati na haria ndionera indo ciakwa no ndiriha icunji cia 10. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũrĩ na andũ arĩa mekĩraga uniform makĩingĩra riko kũruga, kana ndagĩtarĩ, nurse, maticokerithagia uniform. Ona nĩ wonekaga ta ũtebangĩte. No kaiguaga nĩ ũratangĩka. Ũguo tangĩkaga nĩ mwĩhumbĩre. Tangĩka nĩ ũnyitĩrĩri wa wĩra wa Ngai. Nguo ĩyo tatiganaga nayo na mwĩrĩ nĩ gũtangaga. Na muoyo rĩ, no ũtungata na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 tucokere hanini raini ya 3. Maandĩko matheru nĩ ndĩrĩtangathaga ũguo na ndigũtigithĩria. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake tondũ nĩ mũtheru. Nĩ ndikinyanĩrĩtie ithimi cia ũtheru. Ni njũĩ baba nĩwe mũtheru. Bwana asifiwe sana. Maroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, hau niho twakinyĩtie, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire tũrore karamu karĩa hũthagĩra ndikae ũgĩka atĩ mũno. Arĩa Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki. Nĩwaigua? Haha tũgũthiĩ kahora ariũ na ithe witũ. A rũciaro rwa mũthamaki. Nginya nĩ kũrendekana kũmenyeke ni mbegũ irĩkũ ciatwarwo. Bwana asifiwe sana. A rũciaro rwa mũthamaki, hau unyite mũno na wĩtaũrĩre maũndũ maingĩ mũno. Na maũndũ mangĩ nĩ magwĩtaũrĩra na ngoro na meciria na tigũtinda ũkĩandĩka woro-inĩ. A rũciaro rwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ona kana rwa anene. Nĩ kũrĩ andũ makometĩkĩtie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makometĩkĩtie maũndũ matiganĩte na magakorwo magĩtĩkia ingĩgĩa mbegũ na rũciaro rwa mũteng'eri, ciana ciakwa no igateng'era. Ingĩgĩa mbegũ na rũciaro rwa mũhunjia, ciana ciakwa no ikahunjia. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ti matumbĩ maku mothe marathime, ti mbegũ ciaku ciothe ndathime. Na nĩkĩo ingĩ ihingagĩrĩrio na kũu
na iria ingĩ ikoima ciĩ gĩko. To ti mothe marathime. Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake ibuku-inĩ rĩa Danieli nĩ ũkũmũtaũkwo na njĩra ya ũnene, na njĩra ya ũtheru, na gũtirĩ thĩinĩ wa thĩ mũndũ mwĩhokeku ta Ngai. Bwana asifiwe sana. Asipenasi ucio warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe ciana cia Isiraeli, tondũ rũciaro rwa Isiraeli arenda arehithĩrio rũciaro rwa Isiraeli tondũ nĩ rũrathime. Na akerwo ona akorwo nĩ ciana cia Isiraeli rĩ, rũciaro rũu nĩ rũkuhĩrĩirie thamaki, nĩ rũkuhĩrĩirie anene, nĩ rũkuhĩrĩirie ũtongoria. Ũguo nĩ kũrĩ mbegũ iria ciendekanaga, mbegũ itarĩ cia gũthata, mbegũ itarĩ cia kũhuna, ariũ na aithe witũ, na mbegũ itarĩ cia guoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩu ũmũthĩ ũyũ although nĩ harĩ mũtumia ndakũmire wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, hĩndĩ ĩmwe akĩhũra thimũ akĩnjĩra, Bishop, mũndũ wa Ngai, kwanja ngwĩraga nĩ ngĩigua mũndũ anjĩra mũndũ wa Ngai, nĩkwĩharĩria ndĩharagĩria, Mwathani arogocwo. Mwĩra nĩ kwega mũno. Ndĩna chance na ngwendaga kũheana ũmwe kana erĩ wĩra, na sana ngwendaga acio a kanitha. Roho wa Ngai akĩndeithia mũno. Ngĩmwĩra ndingĩnengerana ciana ciakwa cia kĩroho moko-inĩ maku. Ũcio nũhe ũrĩa ũrenda kũnũhana. Akĩgĩa na mũthuri ũngĩ nake woimĩte o Naikuru, kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri. Oimĩte Ndũndũri agĩũka kanitha-inĩ Theophilus Church ya Naikuru kũrĩa kwa Pastor Dan. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga kuo every Thursday, na ndiatĩraga mĩaka 3, thiaga every Thursday na rĩngĩ ngathiĩ Sunday. Bwana asifiwe sana. Agĩũka oimĩte Ndũndũri na iheo cia mũndũ wa Ngai, akĩnjĩra gũkũ kanitha-inĩ, tondũ rĩu nĩ ndagĩteirwo nĩ mũtumia rĩ, na nĩ ndenda kũhikania rĩ, ngwendaga woe tũheo tũtũ na ũnjetere mũtumia ingĩhikia gũkũ kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirutaga wĩra wa ma-connection macio ma Saitani. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Ndamwĩra nĩ maitho ũtarĩ namo, nĩ rũrĩmĩ ũtarĩ naruo rwa kwĩyarĩrĩria. Ndingĩhanda mbegũ ciakwa kana ũhoti wakwa kana mũcirika wakwa kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona Asipenasi akiuga specific. Bwana asifiwe sana. Ucio nake orire kanitha hĩndĩ ĩyo ndarehire mĩcumaa hĩndĩ ĩngĩ ya kanitha, na maithuĩ na tũtiakagia kando ici ũreage haha. Ongo ici nĩcio ũrokĩte kũmũrĩka ũtheri nacio wone atumia gũkũ ndigũkũnengera, mũthiĩ mũgakue nĩ mũkingo. Siwezi. Na andũ acio erĩ gũtirĩ ũtokire kũnjĩra sorry, nĩ roho wa ũhinga twarĩ naguo.
ikorwo ni ndatengerire nigetha njuge anake nimekuona wira haha Nyamakima, uneane mwana uthamaki-ini uria utagiriire, tondu mundu urenda gutaha akoragwo specific kiria arenda gutaha. Ndirenda wingire kiratu-ini kia Asipenazi uigue uria aratariria wega. Bwana asifiwe sana. Tondu niramenya Muisiraeli ni murathime, ni aramenya Muisiraeli ni mundu wa Ngai, na angikorwo akuhiriirie, reke tuhuthire Daudi, angikorwo akuhiriirie nyumba ya Daudi ri uthamaki ri, angikorwo akuhiriirie uthamaki wa Suleimani ri, the better. Bwana asifiwe sana. Angikorwo akuhiriirie uthinjiri Ngai ri munene ri, the better. Ngai witu ni mwihokeko, na Ngai witu ni muiguatha. Agikorwo ni aroiga kuria kwenda kurehithiria andu moimite, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, ariu na ari a ithe witu, inyue mwamuritwo na inyue muthuritwo, nduriri ni iramenya kiria irenda, no andu a Ngai marora ni kwaga umenyo. Wewe woro-ini no nawe urathikiriria Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, ni uramenya kiria urenda kiugo-ini kia Ngai. Nduri haha gutega mitego, nduri haha guka kuona githiri ucio wiragwo. Wi haha na undu wa gutahwo ni uthamaki wa kiugo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wi haha ni tondu wa gwetherwo twethanire ukuuku wa kiugo giki, twethanire umenyo wa kiugo giki, twethanire hinya wa kiugo giki. Ina ndukanetwe ni ui, tondu riria ugeciria ni ui, kana riria ugetua wi mundu kuri ugakora wi kindu hatari. Tareke ngwire kindu utegukua rugendo-ini ruru, he kamurigo itekwenda ukue. Ndikwenda ukue kamurigo ka njuko, ndikwenda ukue kamurigo ka rumena. Tumirigo tuige ithi. Ndikwenda ukue kamurigo ka ruthuru, tondu kau gatigutahwo ni uthamaki wa Ngai witu. Ithuĩ tuhana tari gutahwo tutahitwo thiini wa kiugo-ini kia Ngai, tugithikiririe na tukiende thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus Church. Nawe waigua mugambo wa Ngai ugathika, waigua kiugo kia Ngai ugathika. Na reke ndimwire tutigotokoyana. Ngai witu ni atuiguirire tha, atutongorie tu ari Ngai. Ngai witu ni ajiguirire tha, ni akuiguirire tha, atutongorie ari Ngai, atugitire ari Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Kiugo kia Ngai kiroiga, ngucokerera raini ya gatatu nigetha tuingire raini ya kana na ya gatano. Nake muthamaki ucio agicoka agiatha Asipenazi, ngwiciria no ambiriria gutaukwo, uria wari murori wa andu ake aria ehokeire wira wa nyumba yake, aruciaro rwa muthamaki ona kana rwa anene. Ndaruga nake muthamaki ucio agicoka agiatha Asipenazi uria wari murori wa andu ake aria ehokeire wira wa nyumba yake, akimwira amurehithirie. Hau niho ngurugite,
na nĩ ho horo rĩ amũrehithirie andũ amwe ciana cia Isiraeli nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kana. Ũigue mũndũ ũyũ nĩ very specific. Nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Arenda anake athaka. Anake matarĩ ũcuke. Anake mena six pack gũkũ maihũrĩte kũihũria. Imundu njerũ ciina nderu haha cia thamaki. Nderu tũtũrĩtwo tũkotwe hao twa thamaki tũbĩrabĩrĩtwo. Imundu thaka. Sina njuĩrĩ njiruci. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kana. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke. Ugai ameni. Na marĩ athaka makĩonwo. Ndũgathi kũrehe njomi. Ndũgathi kũrehe andũ agacimaga merĩta gĩthirĩ. No igua gĩthirĩ ndangĩathurirwo. Bwana asifiwe sana. Na imundu njugi andu akuoku. Hallelujah. Maundu-inĩ mothe ma ũgĩ. Ũguo mũndũ nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Ona ithuĩ nĩ tũkorwo ũthamaki-inĩ wa Ngai tũkĩmenya kĩrĩa tũrenda. Nĩ waigua? Atĩ na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke. Ugai ameni. Andĩka 1. Na marĩ athaka makĩonwo. Ni warora mũndũ ũguo kona kanda ĩyo nĩ thaka. Aũndũ na kĩndũ kĩuruta ũguo wĩ mũthaka na ndũrethamba. No na rĩu hau nĩ wate max. No wega ona mũthaka gwĩthambaga wega ũgathera. Ti gũthiĩ ũkĩnungagĩrĩra andũ thigino. Gatoo gakĩrĩa. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na marĩ athaka makĩonwo. Tathikĩrĩria ũigue. Ona marĩ akuũku. Ndũkarehe andũ maraita rũta haha. Nĩ waigua we. Mwathani arogocwo. Nĩ ũratara. Nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ, nĩ maũndũ maigana andũ acio marendwo makorwo namo. Ĩno nĩ CV. Ni qualification iriku cirendekana. Na makorwo na wara mũingĩ. Makorwo marĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Atĩ ona makĩaria andũ acio nĩ ũgĩ. Hallelujah. Na nĩwe we ndĩrarora ngona nĩwe. Nĩwe ũtahĩtwo nĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai. Tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Na makorwo na ũhoti wa kũmenya wega. Tareke ngwĩre maũndũ. Ũhoti wa kũmenya wega maũndũ ndiĩ kana nĩ ũyũ ũcio nĩ ũnabii. Ĩno ĩkoragwo ĩgĩtarwo kategori-inĩ ya nabii. Ti mũndũ ũcio nĩ egũkũrora ũguo akamenya ũrĩa ũrabanga. Na andũ aya marĩ level ĩno ya ũnabii nĩ mohaga. Na nĩ mohoraga. Na ndũkanende kuohwo nĩ mũnabii kana nĩ mũndũ wa Ngai. No ũtũũre ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. Bwana asifiwe sana. Na ũguo noguo ngĩkũrathima akwĩra ndakũrathima no rathimĩke. Atĩ na marĩ athaka makĩonwo, ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ. Ugai ameni andũ a Ngai. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Hau tũgũthiĩ kahora kahora tondũ ndiũĩ we haha ũkuonekanĩra ha. Ndiũĩ we haha ũkuonekanĩra ha. Hallelujah. Na nĩ tũgũthiĩ step by step tondũ rĩrĩ tarĩu ngĩciria ũhoro ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ-rĩ, ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ? Marendwo makorwo marĩ ũgĩ nĩkĩ?
marendwo makorwo marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe nĩkĩ? Marenda makorwo mena wara mũingĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ, ugai ameni, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, ugai ameni, o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra, haha ũthikĩrĩrie wega, wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao, mathomithio ruga. Haha nĩho mũthia gũthomera ruga ũkaigua mũndũ nĩeka kĩbonju na ruga, na nĩtũgũcoka gũthomithia ruga itũ ya Gĩkũyũ na kũu mabũrũri ma nanja nĩtũgũthomithia. Tokinya tũthome Kĩbaranja, tokinya tũthome Kĩnjeremani, ũkaiywo nĩ ithuĩ tũmũthomithie Gĩkũyũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũkaruta mũthũngũ Gĩkũyũ kama wĩ mwega? Captain Batman, sema wĩ mwega. Say wĩ mwega. Ndĩ mwega. Na nginya na kũu mũrĩ mũrugerie kũrutana ruga itũ ya Gĩkũyũ, ugai ameni. Haleluya. Tomu Gĩkũyũ nĩ Mũisiraeli ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrenda tũthiĩ kahora kahora. Atĩ amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei. Na mũndũ ũyũ nĩerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũngĩhota gũikarania na mũthamaki nĩ kũrĩ andũ methiri, reke ndĩmwĩre. Nĩ kũrĩ andũ methiri na kũrĩ andũ matarĩ thiri. No ũngĩtũkana na mũndũ wĩ thiri wĩra-inĩ o wothe, cia mũrutĩre wa wĩra ndarutaga wĩra waku na nja. Na andũ arĩa methiri aingĩ ao matirĩ njukũ. Atĩ maikaranĩtie na mũthamaki ũguo, ona mũrĩre wao nĩ wa thamaki. No ti gũikara metha ĩmwe na mũthamaki ũcoke wambĩrĩria kũrĩa nĩ ũraria na irio kanua. We mũthamaki, nĩ ũraiguire atĩ nake mũthamaki wa nakũrĩa Sweden nĩ ũrĩa aroigire? We ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkoragwo na table manner. Na andũ arĩa manakuhĩrĩria athamaki ndiũĩ mũno, no nĩ ũkoraga kabirika karĩa karekĩrwo maĩ mahehu tiko karekĩrwo maĩ mahiũ, tiko karekĩrwo cai, tiko karekĩrwo iria. No nginya ũmenye gũikarania na mũthamaki. Na andũ arĩa maheaga thamaki gĩtĩo ona maikaranĩtie nake matirĩaga mbere ya mũthamaki. Na no nyende harĩgia mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra kwa mũthamaki ũrĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Irio ciaigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ tondũ wa gĩtĩo. Mũthamaki ataikare thĩ aihũre matingĩrĩa. Ihĩĩ cia mũthamaki no cio itakĩũragio no gĩũke kĩenyũrĩte keki ya ithe, to mwana ũcio nĩ wa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. No we angĩkorwo nĩ gũthurwo thurĩtwo ũgakuhĩrĩria metha-inĩ ya mũthamaki, no nginya ũkorwo na mĩtugo. Bwana asifiwe sana. No ũngĩkorwo wanakinya level-inĩ ĩyo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na mĩtugo ĩyo yongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha ũtware ndũmĩrĩri ũrĩa yagĩrĩire. Arabu wĩ metha-inĩ ya mũthamaki, ũkorwo rĩngĩ wĩ chef, ũkorwo rĩngĩ nĩ wa gũserve, ũkorwo wa bũrũri wa Kenya, na rĩngĩ wĩ mabũrũri-inĩ maya ma nanja, nĩ ũheithagia nginya bũrũri waku gĩtĩo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai.
ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ ũheithagia nginya bũrũri waku gĩtĩo nĩ wona ũngĩkorwo ũkuhĩrĩirie mũnene tau nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe twarutaga wĩra nake kũrĩa Express Kenya Limited nĩ thikũ ici nĩyo meitaga Kwene na Angel kũrĩa airport nĩ abahatikire agĩkorwo nĩ ekĩte ũhoro wa gũkĩruga na agĩkorwo nĩ akuhĩrĩria ũnene mũno ũnene biũ thĩinĩ wa bũrũri wa UK. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmwĩhokera kũrugagĩra ũmwe wa anene acio kũu. Mũndũ ũcio aheithagia nginya bũrũri wake gĩtĩo akĩrorera video ciakwa arĩkia wĩra na kwĩ hĩndĩ matũmĩte video imwe ndarĩtie ũhoro wa Royal Family ngiuga nĩ kagayũkana na thamaki ũcio Ngai nĩ kũũthengia na nĩ ũgũkorwo na thigithigi nyingĩ akĩndũmĩra video na nĩndonanĩtie video ĩyo makĩrorera YouTube we nĩ araigua ũrĩa ndĩroiga no ũyũ ũrarugĩrwo ndaraigua ũrĩa maroiga na ndĩraria ũhoro wao. Rĩu mũthuri ũcio agathiaga kũmwĩra hey, you like this guy? Yeah. Akĩmwĩra yes, nĩ my bishop. Tondũ ndaretigĩra Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa kũmenya mũikaranĩrie waku na andũ arĩa ũrarutĩra wĩra nĩ kĩndũ kĩ bata. Na ũhoro wa gũkorwo na thiri cia nyũmba-inĩ ya mũthamaki cia harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro nĩ tũkũwaria na njĩra ya waria tondũ ndirenda tũteng'ere ibuku rĩrĩa Danieli tondũ kũhutĩtie nginya mũhũrĩre waku wa iratũ, mũrĩre waku na mũnyuĩre waku. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra ti mũtugo mwega kwaria na irio kanua kwanja nyũmba-inĩ ya mũthamaki ona itarĩ kũu ningĩ kũruta ihenya kwanja wĩ wa Theophilus kana gũikaraga metha ĩmwe na mũthamaki ũgaikaraga mbere ya mũthamaki. Niĩ mũthamaki ngwetereire ndanoga ndona ndĩage we. Bwana asifiwe sana. Niĩ nyonire ndĩĩkĩrage tondũ rĩrĩte kũrĩa nĩ ndwaru. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ katase na nĩkĩo andũ aya marathurwo makerwo matwarwo andũ. Bwana asifiwe sana. Andũ anabii, andũ akuũku maũndũ-inĩ, andũ ohĩgĩrĩru maũndũ-inĩ na andũ mangĩnyita ruga na rua ya gĩkaridei. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wa Karidei ona rũthiomi rwao. Rĩu mũkaridei no tũkiuge nĩ ta Gĩcaina. Na nĩronire rwĩmbo rwa Caina rũkĩhiũka guothe thĩ yothe. Haleluya. Andũ othe maramenya Gĩcaina. Andũ aya nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩa hinya wa dragon ũrĩ. Haleluya eroigwo. Ĩtĩkiai Mwathani ũyũ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Tondũ ũhoro gũkorwo wahunja thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũratwarana. Na haha hena ũhoro agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akaridei ona rũthiomi rwao, amarute ruga yao. Tarĩu nĩ njiguagĩra aciari arĩa matarutaga ciana ciao rũthiomi rwao
tene tungionire twana tumite Nairobi tukaigua kana kanini gakiaria githweri ri twakeroragiro kana kani teigura kararia githweri Ishengi yathire ku anga Shengi ni eta Shengi kana Shengi oya ni aje nijo ni wandutaga Shengi no yake ni ya guthekia tu. Bwana asifiwe sana. Ni aje ukamakaga riu muthi uri andu ni kwenda marenda mwana amenye ruga yao nari igwe ciugo igire kana ithatu aya makiru mathomithio ruthiomi ruu rwao. Bwana asifiwe sana. Ni wega mwana amenyete ruthiomi rwake ona menya Kĩbaranja giothe Kĩyunani giothe ona menya Kĩhibirania na menya Kĩroma. Ni wega mwana amenyete ruthiomi rwake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana wothe Mũkenya wothe ni wega amenyete ruthiomi rwake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tau nĩkenaga nĩ family data yakwa mũno bũrũri wa Amerika na twana twĩrĩ othe igua maraina mũtikahumbo kanua na ihaki. Nĩ mũrata wa Ngai ũkainĩrwo nĩ mandũmagĩra video. Bwana asifiwe sana. Akanjĩra niĩ ndarutire ciana ciakwa Gĩkũyũ tondũ na Gĩthũngũ no mekũmenya mende kana matiende, na tũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai nao na rĩu nĩ maiguaga tondũ hunjagia na Gĩkũyũ ona nĩo metaga nyina na ithe. Leo mũrata wa Ngai alisema ũmũthĩ mũrata wa Ngai oigire na me Amerika maciarirwo kũu no aciari magatua matua makoiga nĩ kũruta ciana ciakwa rũthiomi. Kwa hĩndĩ ndagaithĩtie mamu wao na baba wa ciana icio na itiathomire thukuru nĩ gũkena atĩ nĩ tũgeithirio nĩ mũrata wa Ngai. Rĩu arĩa mathiĩ kwĩrwo nĩ mũrata wa Ngai mũrata wa Ngai nĩ nini? What is that? Mũrata wa Ngai nawe nĩ mũrata wa Ngai biũ. Bwana asifiwe sana. Rekei andũ mamenye thiomi ciao. Tũrĩ haha laini ya kana na ndikwenda tumĩkue na njĩra nditũ laini ya gatatũ na ya kana tondũ mũndũ nĩ gũtũmwo atũmwo athiĩ agethe. Ta rĩu ngĩrwo njũke thĩinĩ wanyu njethe mũndũ ũkũrũgamĩrĩra kanitha kũndũ kũna. Ndingĩetha na hate atĩ mũndũ ũcio nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ. Gwetha mũndũ ũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũtegũkũma andũ, mũndũ ũtegũkinya makinya matatũ acokie tĩĩre andũ. Ona nini mwenyewe nyonie kanyoni ũcio mugaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mambatagĩrio makenda kũgayania ũthamaki. Nĩ kwamenyekaga anake maikarania na mũthamaki matiecirĩra mũthamaki ũyũ. Matikwenda kũgayania ũthamaki wa mũthamaki ũyũ. Atĩ no maikaranĩtie na mũthamaki nĩ marĩ na ũũgĩ wa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ kiugo kĩna hinya mũno wa Ngai atĩ ona marĩa kuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ ti gũcaut ti nĩgetha wonekane ta wĩ mũkuũku ũminjagĩrie nginya andũ mata nĩ ũrĩa ũcautire ta tĩona ũrathimaga andũ na mata ti gũkuũka thiĩ ũkahora mũthee tafika na ti kũgũthũka
Ũũgĩ wa Ngai ti wa kwĩgomwo naguo. Mwathani arogocwo. Ũkuũku wa Ngai ti wa kũhiũha kwaria. Ũtaũku wa maũndũ ti wa kwĩtĩa naguo kana wa kwĩnona naguo. Nĩ wa gũteithia wĩra wa Mwathani na wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Jesũ witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũhoro wa gũthakara no ũthakare mwĩrĩ, no ngoro ĩkorwo nĩ njirũci. Niĩ ndanona andũ athaka, andũ mehumbĩte wega thaka, no ngoro nĩ njirũci. Bwana asifiwe sana. Uthaka nginya wa ngoro, uthaka nginya wa meciria. Na nĩ kũrĩ andũ makũrutagĩra smile, ũkamenya smile ĩno nĩ fake, ĩno hinga mũingĩ mũno. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthekia mwena na rĩa mbere uge nĩ mũndũ ũcio ahana gũkorwo na ngoro njega. Mũndũ ũcio ndahana gũkorwo na ũhinga. Mũtumia ũcio nĩ arĩ ũhinga mũingĩ mũno. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ahithanagia. Andũ nĩ mamenyaga mũthuri ũcio ndarĩ ũhinga na nĩ arĩ wendo mũingĩ, na ti wendo wa gwĩtua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio atũheaga irio cia kũrara twacera kũu. Nĩ kwa my uncle kana nĩ kwa my cousin, atũheaga irio cia kũrara ngoro nditũ, na arĩithagia andũ marenge kĩa hinya. Andũ nĩ monaga atĩ mũkũnyua ndubia, ũranyuithia andũ ndubia, gũtũrwage akane tũingĩ, ũranyuithia andũ ndubia tondũ we ũnyuaga ndubia, tondũ tũrĩ na ngoro ya kũheana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũheana kũrĩa mũndũ ũcio angĩheana nĩ kũheana kũnuha gũitanga indo cia mũrũme. Ti kũheana kwa Ngai, nĩ kũrĩ kũheana gũtarĩ kwa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu andũ aya nĩ maroragwo maũndũ maingĩ mũno, na nĩ matarĩirio wega maũndũ marĩa mekũrorwo, makorwo marĩ athaka makĩonwo, na makĩrwo makorwo matarĩ ũcuke. Ti andũ a gũtinda magĩcukacukwo na hau. Ũcio nĩguo mwĩto ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ witũ. Tũkorwo tũtarĩ ũcuke na tũkorwo tũrĩ athaka ngoro na meciria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1 verse 3 and 4. Mitambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na mitambo-inĩ itũ ya YouTube. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai aromũrathima, na Ngai aromũririkana. Ũmenye twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũyũ tũhetwo nĩ mwene ũhoti. Rekei tũũrute tũtarĩ ũcuke, twĩ metha-inĩ ya Mũthamaki. Tũũrute tũtarĩ na ũhinga ngoro, tũũrute tũtegũkorokera irio cia Mũthamaki, na tũũrute twĩ na hitho cia matu-inĩ, tũhithũrĩirio nĩ Ngai hitho ĩmwe kwa ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũũrute tũkĩaria na rũthiomi cia mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩgocwo. Tũtigathiĩ metha-inĩ ya Mũthamaki tũmũconorithie. Ngai arotũteithia. Haleluya.
Rekei tukorwo tũrĩ rũciaro rwa nyũmba ya mũthamaki na tũciarithanĩtio na thakame ya gatũrũme, tuohithanĩtio na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Ona wewe wa rũciaro rwa ũthamaki nĩ kuohithanio na kĩgongona gĩa Theophilus. We wa rũciaro rwa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Te amarute ningĩ gĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Kalidei na nginya rũthiomi rwao. Nĩũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩgaya, no tũgaye ũũgĩ na mũthomere wa kiugo kĩa Ngai, no tũgaye ũtaũku na ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai, no tũgĩe na hitho nyingĩ mũno cia ũthamaki wa Ngai, na no tũkorwo tũtarĩ na ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na rũthũũro, tondũ rũthũũro nĩ ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na rũmena, tondũ rũmena nĩ ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na roho wa ũiru, tondũ ũrĩa ndanaiguĩrĩrwo ũiru, ona nĩ andũ wĩtanĩtio nao. Tondũ ũrĩa nawe wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ andũ mwĩtanĩtio nao. Ũiru nĩ ũcuke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ ũtarĩ na mahenya ma gũcindana na maũndũ, ũcio no ũcuke. Mũndũ wĩna mĩtugo mĩrĩĩre-inĩ ya metha ya mũthamaki, ti kũrĩa ũkĩaragia, na waigua we kwanja we ũrandora, ti kũrĩaga irio mbere ya mũthamaki. Teni mũthamaki, mũthamaki angĩtua gwĩtwo na Sheng'i angĩtwo atĩa? Tondũ ũngĩ athiĩ akamenyera ũthamaki ũcio ta ũrĩa andũ manamenyera maguta ma Ngai, akambia nginya kuona tarĩ mũrikawe. Niĩ nyonire nĩ waikara bafu mũthamaki, niĩ ndamenya ndĩage, ndimenyire gũkũ. Ngai arenda andũ mena mĩtugo metha-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. No gĩe na gĩkeno kĩa Ngai, ũcanjamũke. Rĩu nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa megũgũkenia mũno ũrutani-inĩ kahora, ũkĩmenyaga ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrĩ kuo na kĩrĩa kĩrabatarania. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ rwĩmbo akiuga, kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo kiugo gĩaku. Haleluya. Twakinyia hau raini ya 4, tareke rũciũ Ngai witũ atwĩhokera na atwĩtĩkĩria na atuohora tu kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake tũgĩthome tũkenete. Tũigue itua rĩa mũthamaki, tondũ hena itua rĩa mũthamaki, hena watho wa mũthamaki, na hatirĩ handũ hangĩ gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ itua rĩa mũthamaki tiga gũkũ gwa Theophilus Church, mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, kũu nĩkuo. Na tũririkane mweri ĩmwe mahoya maitũ ma bũrũri, na tũtuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri, na atirĩrĩri bũrũri nĩ mehokagĩrwo maũndũ manene, tondũ nĩ kwambaragio mambararagio. Ũguo no nginya twambe tũnyihe, nĩguo ndamwĩrire, nĩgetha twambarario. Ĩtĩkĩrai kũnyiha, na kĩrĩa tũkũmomora tũmomore, kĩrĩa tũgũtharia tũtharie, na kĩrĩa nakĩo tũgwĩkĩrwo moko-inĩ maitũ twĩkĩrĩrwo, na nĩ mũkuona. Ihinda rĩkiuga rĩkomanĩre ta rĩrĩ, arĩa mekũigua na arĩa megũkua ũndũ ũyũ,
metikire gutuika atiriri bururi, matho maingire gicegu, maingire. Bwana asifiwe sana. Matho tangidio ni mathike, mero mamomore, mero mahande. Ukuhanda ki kimerere moko-ini maku, ndweterere no korwo wina gikeno ni tondu wa Ngai uyu. Uretwo njamba wi mutiriri bururi ni tondu wa tha cia Ngai, no tugi wa Ngai. Haleluya. Kei tuhoe. We wi Ngai na nducenjagia. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twetereire kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai gitĩra, no gitĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, no gitĩre kĩgongona gĩkĩ, na wĩtĩkĩre gwĩtĩithia na kwĩgocithia wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩ waku. Aya ũtuĩte atirĩrĩ bũrũri Mwathani, wona mathika maigua uge waku ndukamatige moko matheri tondu witagwo Ngai. Ni njui twi mahinda-inĩ ma kuhanda, korwo kĩrĩndĩ gĩaku no gĩtaũkwo mahinda ma kuhanda ũrĩa makoragwo matari. Jehova no gĩkene, mahũthĩrie muonere wa maũndũ na mwĩcirĩrie wa maũndũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũtua atirĩrĩri bũrũri. Thengio Ngai. Ndahoera andũ arĩa othe mekũruta indo ciao kĩgongona-inĩ, ĩrĩ sadaka, ĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mahũthagĩra paybill number, arĩa mahũthagĩra account ya kanitha, na arĩa mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Twĩiga moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkenda ũtindanie hamwe na ithuĩ na twagĩrĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, tuonane hwaĩ-inĩ na rũciũ tũgakorwo na Jambo Radio. God bless you. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru
Theophilus TV Murata.